Ngai amwĩke wega. Thank you. Atwĩra tũtikamũhũrĩre rũhĩ no tũmũhe karũheni kamwe. Good. Kũu nĩkuo kũrũria. No nĩ tũngĩahingĩrĩria mĩario mĩega. Ĩni. Na ngĩrĩkia itanahikania he mũirĩtu nderire ndĩmũhikie akĩrega. No ndamuona kũ? Na nĩ ndĩrenda amenye nĩ ndatuĩkire e. Ũka haha Mũthoni wa Kĩrumba ndagĩka ĩmwe. Anjĩrire atĩ ndahikagio nĩ mũndũ ũtarĩ ngari nene na ndiarĩ. Rĩu ndĩramwĩra nĩ ndagĩire. Mũhũrĩrei karũheni mũrata witũ. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithiei ũguo, ngeithiei ũguo. Thank you so much. Wa mbere mheshimiwa kũrũria baba witũ e gũkũ. Koguo nĩ wega mĩario ĩyo waria uge nĩ mĩario ya kameme-inĩ ti mĩario serious. Family ya nyina wa Kim Kimani, coach, the health coach e harĩa. Duati batha wa mũgũnda, engineer ona wa Kimani, ndĩmũhe pole ciakwa. Niĩ njĩtagwo wa Kĩrumba na ngoragwo gwa Kameme, ndĩ mũrata wa family ĩno, koguo nyambe nginye pole ciakwa. Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ Matara. Nĩ ndagweta wega. Koguo nĩ kũndũ kwega, no mũhorerete, ndiũĩ kana nĩ kũhũta kana nĩ ũhoro wa gathoreki, no ndĩraciria maũndũ no mega. Koguo mwamũkĩre pole ciakwa, na ndinoka ndĩ wika. Baba witũ nĩ mũrata wa Nduati mũno, rũgama Rũnja, tũmwĩtaga Rũnja ndagakũre, rũgama tu wĩke ũguo. Arokire o ira. Ndathoma eulogy ya mũthuri ũyũ nyonire nĩ wa 1954, Rũnja nĩ wa 1953. Rĩu hwaĩ-inĩ ndĩramwĩraga rĩu athuri a mĩaka yaku nĩ makinyĩrĩrwo. Na tondũ nĩ athuri aremi mũno, maciarĩtwo hĩndĩ ya mbara, makĩgĩa na trauma. Rĩu ararĩire mĩtungo ĩna, tondũ arauga ũcio nĩ wa 54 na ni 53, tũthee nĩ twakinyĩrĩrwo. Koguo aragĩũkĩte ira, na kũrĩa mboco-inĩ akoragwo ike, ciana ciake ciothe ciĩ gũkũ. Koguo rĩu ũgatwathĩkagĩra Rũnja. Rĩu twakwĩra ũrĩe tũnyeni ũkarĩa twega, twakwĩra ũnyihie thigara ũtige, twakwĩra ũtige kũnyua njohi ndũrũ, ũnyue barothi, ndakwĩra ũtige kũhe ahiki mbeca, ũgatũigua tondũ rĩu mũraika Mikaeli egũkũ akĩhĩta tũthuri twa mĩaka yaku. My sister egũkũ amũkĩra rũgamai Kĩrumba nĩ ũndũ wa Duati, batha wa mũgũnda Kim Kim, nyina Iva, mũndũ ũgwĩtwo Jackie, Waithaka, Cornelius, nuclear family itũ yothe ĩ gũkũ. Na wakĩigua mũthuri ũcio umire mboco-inĩ tondũ na Nduati nĩ okĩte gwitũ, batha wa mũgũnda nĩ okĩte gwitũ, koguo nĩkĩo na ithuĩ tũtiranire maũndũ mothe tũke gũkũ na makĩria tũkĩrehe mũthee ũyũ nĩgetha twathĩkĩre. Nĩ njũĩ mũthee ũyũ ndararĩ mwathĩki mũno no akarakĩrĩ o mwega, koguo Rũnja ndũgatũgie ũrĩa Akim Kim maratindĩkĩtwo ũgatũthikagĩrĩria. God bless you so much. Rũciũ gwa Kameme nĩ ngatho. Thank you mũno Mũhesh, na ũgakĩnguaga ndirĩ ndĩrombũka wega, ndĩrĩ o gũkũ, koguo nĩ tũgũcira. Thank you, thank you father nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ ndibei nĩ ĩcamũkire na nĩ ũrenda tũndiru nayo. Thank you, thank you. Aya, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njĩte wa Kĩrumba nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ ũngĩenda kũmenya harĩa Nduati arĩ, ũria Kagombe. Wenda kũũria harĩa Kagombe arĩ, ũria wa Kĩrumba. Na marĩaga mũcere handũ haha harĩa Ngara. Mahũrĩre karũheni kamwe. Andũ arĩa megũkũ Gatũndũ North constituency, njuge kiugo kĩmwe tu, atĩ okorwo nĩ ũrariganĩirwo kuoya fomu ya bursary, ũgĩre obici-inĩ ya MP. Boarding school, college, university, ũgĩre nĩguo ciana ciothe ithome. Barabara ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu nĩ twakĩte kilomita 32 na ĩkinyĩte Kanyoni. Na gũkũ nokuo gwakĩtwo rami ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ MP wa gũkũ okĩraga tene. Kamwangi Law Courts ĩkahingũrwo mweri wa ĩtatũ kiumia kĩa mbere, tũtigae gũthiĩ igoti rĩa Gatũndũ South. Kamwangi Land Registry ikahingũrwo mũthenya ũmwe, Tũgĩre fairo citũ cia mĩgũnda Gatũndũ South ciũke Kamwangi. Mũthenya ũcio nĩguo tũkahingũra Huduma Center, na nĩguo mũthenya ũrĩa tũgakorwo na driving license, NHIF, NSSF, passport, good conduct ciothe, KPLC irionekaga Kamwangi. Hĩndĩ ĩyo noguo tũkahingũra Huduma Center, na ĩkahingũrwo nĩ President William Ruto. Ũguo twamwĩta mũgoka nĩguo tũhingũre. Mau nĩ maũndũ marĩa ndamwĩrĩire na nĩ ndĩkĩtie kũmeka. Na ngĩikara thĩ njuge atĩ andũ a Karimeno Dam ĩno ĩ haha, andũ arĩa othe me kĩanda wa Karimeno Dam, nĩ twĩkĩrĩte ciringi mirioni 50 tũgũre mĩberethi nĩgetha andũ a gũkũ gwitũ onao manyue maĩ ma Karimeno Dam. Ũguo Athi Water Services nĩguo wĩra ũrĩa mararuta thaa ici. Andũ arĩa matarĩhĩtwo Karimeno Dam, arĩa marerwo mehere nĩ ũndũ wa demu kũihũra, makorwo makĩharĩria. Nĩ tũrĩkĩtie valuation, no mbia mekũneo cia compensation nĩguo mathame na nĩgetha demu ĩyo ĩthiĩ na mbere. Na ngĩikara thĩ nĩ kũmwĩra ũta ũrĩa mũiguire Mheshimiwa Wainaina akiuga, nĩ augire akĩnjokeria ngatho, handũ ha njokerie niĩ acokeria Kagombe. Na gĩtũmi nĩ tondũ constituency ya Gatũndũ South na North ikoragwo na rĩtwa rĩhanaine. IEBC commissioners mekĩrwo wĩra wao wa mbere gũkorwo wĩ wa gũcenjia rĩtwa rĩa gũkũ, tũrĩrute Gatũndũ North constituency ĩtuĩke Chania constituency, na nĩ twĩkĩte public participation na tũkarĩkia. Ũguo rĩu niĩ kuma ũmũthĩ mũnjĩtage mũmbunge wa Chania, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ. Ndikwaria siasa ona kiugo ona kĩmwe, niĩ ndiaragia siasa. Niĩ no niĩ mũmbunge ũrĩa independent Central Kenya ng'ima. Ndiaragia siasa cia Azimio kana iria ingĩ, no ndĩ mũrũmĩrĩri wa President William Ruto. Ndĩmũrũmagĩrĩra tondũ nĩwe ũheaga maendeleo marĩa ndehaga gũkũ. Thoko ya Kamwangi nĩ ĩrakwo na mirioni 200, ti rĩmwe nĩ merĩ, ĩni 200. Ũguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ tũrakeo. Na mau nĩ marĩa manene ndagweta. Maũndũ ma gwaka irathi na thukuru ndinagweta meta maendeleo, tondũ mau ti maendeleo, ndagweta marĩa manene. Twĩna mũnyaka mũnene mũno mũno mũno, MC, mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thank you family ya Kimani nĩ ũndũ wa gũkorwo na arata aingĩ. Nĩ harĩ na ministry ĩmwe tũngĩenda tũteithie, ministry ya energy. Gũkũ nĩ kũrĩ thĩna wa thitima ciũraga o cieciria. Nĩ ma kana nĩ maheni? Na nĩ kũrĩ na matũra me haha, ta rĩngĩ rĩ haha matano matarĩ magĩa thitima nginya mũthenya wa ũmũthĩ, monaga na kanyitĩra. Nĩ ma kana nĩ maheni? Twĩna mũnyaka mũnene mũno tondũ mũndũ ũrĩa wĩna mbia cianyu ciothe cia energy, PS wa energy, e gĩikaro-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ hega. Rĩu PS, nĩ ndakũhoya na gĩtĩo kĩnene, ndeithia na thitima ya andũ arĩa monaga na kanyitĩra Gatũndũ North nyingĩ mũno. Ũcoke ũtwehererie raini yekĩrirwo haha ng'ethũ. Ndĩraiguire mũtestaga kana thitima ina mwaki cia Kenya ng'ima haha ng'ethũ, mwaki wagwa ciambe igwe ng'ethũ. Rĩu ithuĩ tũtũraga thaa ciothe na tũnyitĩra na nĩ tũkĩrĩhaga thitima. Na tondũ twĩna PS mwerũ, kijana kijana, nĩ njũĩ nĩ egũtũninĩra thĩna ũcio na ũtũhe ma three phase gũkũ na thukuru citũ ciothe, na nĩndĩramenya wĩna mbeca cia kũigana. Na nĩgetha thitima ĩkinye gũkũ, harĩriai rũhĩ rwanyu rĩu tũhũrĩre PS wa energy, PS Alex Wachira, ũrĩa ũgũtwĩkĩrĩra thitima gũkũ gwitũ. Makobi, ũkorwo tũgeithie makobi mega. Mwahũra wega, mũtirĩrĩhaga thitima. Asante sana.